Rege muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni tabarira ya gukenga kenga gicunje gia keri na tore gukwirita ni ati gicunje giki gia keri ni tugukorwo na mugeni thiine wa studio citu cia Gikuyu TV muini wa bururi witu wa Kenya akorwo agitwira rugano rwake agituhe rugano rwake rwigie buini ona rwigie muturire wake na nigetha tugie na kirigiriro na ningi tumenye ati rucio rwitu ni rwega kuri umuthi tondu gwiraga nie ngoheage kirigiriro ngakuhe mwihoko na ngakomereria ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na umuthi ni tugeneirwo ni mutumia wi haha ugwitwo Ruth Mburu na no mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni egukorwo agitugeithia na ni egukorwo agitwira rugano rwake uria athiete na muturire na tukuigua kana hari kindu tungiruta kuhitukira mugeni witu na riu itakuria maregu nyambe ndimugeithie njoke ndimuhe kanya nigetha nawe akugeithie acoke atuhe rugano rwake rwa muturire mundu gwitwo Ruth no ageithika ndageithika muno karibu sana goko gwa Gikuyu asante sana riu wi goko gwa Gikuyu TV kwendaga ugeithie mwiroreri witu na ukimwire maritwa maku mothe na kwambiriria hau tukiambiriria rugano rwaku thengiu muno mwiroreri wa Gikuyu TV kwa maritwa makwa njitagwo Ruth wa Mburu na njiarirwo Nyahururu itura ritagwo Njororoko Kimathi kwa muthuri witagwo Mburu wa Kiarie kana ithe wa Miri na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai ngai akurathime ugitwirorera thengiu muno waiga Ruth wa Mbui wa Mburu na waiga Mburu ni baba wanyu Mburu ni baba witu uria unjiarite weta gicagi kianyu gitagwo Kimathi hale ya Kimathi handu ha baba itu akoragwo kanitha-ini wa Full Gospel Full Gospel no umehete kanitha koguo kia kiu kiheanitwo ni baba witagwo ithe wa Miri koguo baba wanyu ni amenyire thiri ya kuhanda akihanda amenyire hitho ni kuhanda na mundu uri othe handa itunda riega tondu kari uri o wika akimenya ahande riu riega nigetha ariage o kahora ari o wika akihandira kanitha hau aya riu utanoka gutuika muini tondu ni kiheo kia wini gia kurehe guku gwa Gikuyu TV na tuhe kiambiriria giaku na kihumo giaku gia kou waciarirwo na uria waciarirwo na uria wathomire riu nie ndaciarirwo itura riu ria Kimathi na ngithomera cukuru etagwo Gatha Primary School tukirerwa wega ni aciari akwa magiturera thiini wa nyumba ya Ngai maturera thiini wa nyumba ya Ngai gukura gwakwa ngurite njui Ngai kana gukura gwakwa ngurite nditigirite Ngai na ningocaga Ngai muno tondu wa aciari acio tondu wa kubundithia kiugo kia Ngai gwitu njeretwo ndi wiki muiritu ngaciarwo na anake ana anakiana nawe wika anakiana na ni ndinyika ndi muiritu twaciarwo muri ata twaciarwo tuli ciana ithano hena my brother witagwo Kinyanjui athomithagia Ngano Secondary School kou niguo akoragwo my brother karia ge thutha gakwa getagwo Samuel Kiarie Mburu ni pastor wa CFF Kitengera wathi Kitengera ni gukora pastor wa CFF Kitengera ni my brother na tu tungi tunini atagwo Njuguna na Ngigi na ni ngocaga Ngai muno ni tondu ndaciarirwo thiini wa nyumba ya andu metigirite Ngai na nikio gitumite nginya muthenya wa umuthi ngiugaga Jesu ni ekaga na ni arathimaga na nikio ndi na hinya wa kurugama mbere ya andu aria meroragira Gikuyu TV ndimere ati kwi Ngai ucenjagia na ugaruraga tondu nikio nginyite haha tondu ni anjenjeirie na ni angarureire njoke njire aciari akwa ni wega muno ni tondu wa kundera thiini wa nyumba ya Ngai na nikio nginyite muthenya wa umuthi na ngurie mundu gwitwo Ruth aciari aku meho nginya ndaike aciari aku eri meho mamieho babeho na ni andu ega mathiaga kwa Ngai haya tutaririe wega tondu ringi andu matimenyaga kana mundu oka Nairobi kana mundu maona mundu TV-ini matimenyaga kana he kaundu gereire tondu ringi mundu akuona ni arona we gutire thina wana korwo wina guo uciaritwo wega no karero wega no gakura wega ndi kana no uture maundu maku ma unini-ini kana githomo giaku hari undu mwe ngugoca Ngai wa iguru tondu Ngai uri okoragwo matu-ini ndekiraga thina haha no akuhumbe riri wonekaga ta tori na nduri no ni tondu wa kiugo kia Ngai uria kiingihite thiini waku mwathani agakuhumba riri ona mundu uria urakuona oguo agakwiririria no ni tondu wa kiria gi thiini waku mwathani aragikenga kengia gikoneka mundu ucio ni aroneka ta arendeka no ni Jesu tondu e thiini wa mundu riu nie unini ni wakwa
ngigithoma nginya standard 8 7 ya tene ni 7 ya tene 7 ya tene 7 ya mbere ni ndathoma standard 7 nigetha guke standard 8 ndireiga we wa 84 ndie wa 84 ndigacuma riu ngicoka ngiuma hau Ngai akindeithia ngithie kundu gwitagwo Naikuru ndathie Naikuru ngikara miaka 2 ngihika ndahika ngihikio ni muthuri wetagwo Njihia no Ngai ni amuhurukirie kuma riria ahurukire ena miaka riu arathi miaka 9 akindigana ciana 4 cia airetu anene kogwo ruo no nginya na airetu akwa ndungimenya nyina no ni ngocaga Ngai wa iguru riu hindi ria airetu acio muthuri wakwa akuire ngimenya muthuri niwe wakua no Jesu ndanakua ngira mwathani andeithio ndumwe guikara ndi muthingu na ndi mwihokeku nigetha ciana ici ndatigirwo ri ndicirere na makiria maundu mothe ndicirere thiini wa nyumba ya Ngai nigetha muico biu ikauga mami atorereire nyumba ya Ngai tondu na waciari akwa mandereire thiini wa nyumba ya Ngai nie ndiari na kiheo kia wini ona ndire ndeciria no nyine no ndi fans ni nyendete kuina na ni ndaturite nyendete kuina he muini umwe ndendete muno wetagwo Muigai wa Njoroge na hindi ya Muigai wa Njoroge ekuina he rwimbo ainaga ati Ngai ndukanduire na marakara na riria rwimbo ru rwainago ona kabaingio ire thimu ndue ni kuhura ndirahura nigetha thikiririe rwimbo ru nigetha njire mwathani ngugwa mbere yaku na ihoru nguthaithe tu ngigirikaga riu riria ndiragwa mbere ya Ngai na ihoru ngaririkania mwathani ririkana muthuri wakwa ni akuire no mani atiriri ni ndatigairwo muthuri umwe Jesu Kristo ni tucoke haria unini na we thukuru ugithoma ri na kuria mwathomaga ndio kana hari kiheo wari nakio ona okoro ndio no akiuga ndo ainaga ri he kiheo wari nakio nini akiuga ati kiari kiheo kiamenyekete wi munini kiheo kiria ingiuga ndari nakio nie ndi socio muno na andu na ni nyendete kuheana muno kiugo kia Ngai ni twathiaga na my brother ucio wi Kitengera pastor to ni ndimufundithitie yani ni ndimurerete na kiugo kia Ngai ona okoro tuguthie bebe-ini tukahunjirie bebe icio riu nie ni ndendete kwaria generally ni nyendete kwaria na guteithia ngoro iria ithi riu ni ndonaga thiini wakwa ni ndaigua thiini wakwa ri ona ndioi kana ndina wini ri ni ndaigua thiini wakwa anga no hunjie no njire andu undu wa matwara kwa Ngai riu naga na my brother we ni wokwambia akaruta wira akaina tukahunjiria bebe kana okoro ni mikebe tukamihunjiria tugacoka tukahoya na tugaturia maru tukera Ngai ni wega my brother ucio tagwo pastor Kiarie riu ni ndimufundithitie ge thutha wakwa ngikonia tuthie kwa Ngai riu ni ndi cukuru ri ni ndaiguaga thiini wakwa ri akaingikara handu haria nduri no hunjie riu na tondu ndirona andu ya kuhunjiria ri ngona hunjirie bebe na riu ri ni tondu kiheo kia wini gikurehete guku ri wi munini ri ndoinaga no wari na kiheo kia wini no kuri hindi hakinyaga ugekora rwimbo-ini ugakora he undu urakuguciriria rwimbo-ini ona okoro nduraina uhoro wa Ngai ni kiriga uria waigire Ngai ni kiriga ndahithitie tondu ni ri ndainaga nyimbo ingi nginya mami akanjuria ni kindiroiga ngacoka ngamura ni rwimbo nguinaga na mami witu uria unjiarite ni muini muno mami ni endete kuina muno na ndaigua kiina ngamubak ngaina thutha wake kana okoro ni atiga kuina ni arikia ri ngekora ni ndaina rwimbo ruwe kuinaga na ndirariganirwo no thiini wakwa ngeina ri ndeinaga ati nigetha ngatuika muini aca ndainaga tondu ni ndiraigua mami ni araina wega kogwo ni ndahanaga ta mundu urakobia mami riu kogwo ndiamenyete kiria ngatuika kogwo we munini wenda ndamenyete gutiri riciari okite ati angaona no ati ndwari na kiroto gia ati ni ugatuika muini no waigua ni urenda rendera mamu wanyu araina ngaina ukainithania nake ndimubak na rie kana he kiheo kingi ungiririkana wari nakio ni tondu atwira ati ni wendete no igua ni uraguciririo uhoro-ini wa kuhunjia ona okoro ndukurugama mbere ya andu urathi bebe-ini mukahunjia mwina your brother rie kana hari kiheo kingi ungiririkana ndire kiheo kingi ndari nakio no ni ndatengeraga ni ndatengeraga muno tondu ndu manjitaga kafupi ndi cukuru ngatha ni ndatengeraga muno riu kana kuruga he kalima karugagwo na ni ndarugaga nginya ngerwa riu meciria makwa ri mari ngerwa-ini na gutengera-ini no maundu maya mangi ma wini ni by the way ona ndiramenyire ndi munene ati nyimbo ni irutagwo ni aini ati ni mundu heagwo kiheo ni Ngai akaina
wewe ciragia nyimbo ici koragwo kuo. Ni ndeciragia nyimbo ici tuinaga ri ikoragwo kuo. No ndiamenyaga ati rwimbo rukoragwo na mundu thiini wa mundu. Ndeciria riu ritiari thiini wakwa. No ni ndiacokire rikingora thutha wa my husband gukua. Ni kiheo kia wini giokire thutha wa muthuri wakwa kupass. Undu ucio niguo Mwathani anjaririe na mugambo utuku. Na giokire ate tondu tu hakuhi guthie break tutigetie ndagika imwe ri. Giokire ate ukimenya kweli riu ni ndiraigua ta he rwimbo ruroka thiini wakwa rwimbo rugeni rutari rwa ibuku rutainagwo makanitha-ini. Kiheo kiu giokire ate? Kiheo kiu giokire undu fani muno tondu riria giokire thiini wakwa ndathi ndakehe aciari akwa ri mationire kiheo monire ta mundu muthuku tondu mundu mutige ni muthuriwe akoragwo hana mundu mucanganyikire. Na riria ndaiguire kiheo kiu ni gioka thiini wakwa ri ngiuria Mwathani tondu kiheo ni gioka thiini wakwa. One thing riria muthuri wakwa akuire nie ni ndatunyiru andu ao ni makuire indo ciakwa ngitigwo nie na ciana ciakwa ngira Mwathani ni njui ni ukunyumbira indo ingi na ni ombire. Riu ndirenda kuga atiriri kiheo kiu giokire thutha wa muthuri wakwa gukua. Ngiuria Mwathani tondu ni gwakinya haha ri Mwathani andehire kioneki utuku ndi toro akindehera rwimbo rwainaga igua ihoya riakwa kiriro ni gakwa na kio ri reke gigukinyire ndukae kunjihithira uthio waku uria ndanyamarika Mwathani unjiguire tha. Ngirigwo guo ni kuga atia no rucini gugiukira ri ngira Mwathani okorwo niwe wanjariria ri aririo ngi arairie muthuri wa kanitha gwitu Full Gospel wetagwo ithe wa Victor ni ndagitari na Ikuru Hospital. Na riria haire ndeto icio ngira Mwathani tondu niwe wahe kiheo kiu na wanjira ni nguina nyumbira mbeca na niguo Ngai ekire. Baba tukinye hau guku ni Gogiko TV mururi wa Mugikuyu tuthiete na mbere wega na turaraniria na Ruth Mburu niwe mugeni witu wa muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya gukenga ni nani ngiatuma Kumbe Pilot ndugathi hara ni tondu rugano rwake no hindi rwambiriria na ni njoi ati ena kaundu angikuhe we wi hau uhurukite utwiroreire ugie na kumiriria na ugie na mwihoko na kirigiriro gia ati rucio rwaku no rukagirira. Ni ngiatuma Kumbe Pilot tukomba guikiria hanini na ndugathi hara ni tondu tabarira ya gukenga no irathie na mbere. Wakinya ikinya ria mbere no nginya marie wakinya ikinya ria keri no nginya marie gatatu nginya kana Ngai amahũthĩra mauge kweri kwĩ Ngai kwoguo ndũgakue ngoro.
ikinya rĩa kerĩ no nginya marie, rĩa gatatũ nginya kana Kenya mahũthĩra mauge kweri kwĩ Ngai, koguo ndũgatue ngoro. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya gũkengakenga, tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgakwĩra rũciũ rwaku rũkorwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Tugatĩĩka mũno thĩinĩ wa studio citũ kũgenerwo nĩ mũgeni witũ Ruth Mburu, na nĩwe ũratũhe rũgano rwake, rũgano rwa wĩini na mũtũrĩre wake, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ we no ũgũkorwo wenda Ngai mũno na ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ rũciũ rwaku no rũkagĩrĩra. Na rĩu itekũrĩa marĩgu tũcoke kũrĩ mũgeni witũ nĩgetha athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo Ruth, tũtanathiĩ break twakinya harĩa ngũkũrĩtie harĩa waigua atĩ no wĩinĩre na wagĩtwĩra nĩ thutha wa your husband kũhurũka na wagĩa na kĩndũ kĩu gĩa kũina na wathi kũrĩa aciari aku maga kwamba kũiyũkia tondũ nĩ mararigwo nĩ kĩ ũrenda kuga. Ndiũ kana ũndũ ũcio we wahotire kũhũrana naguo atĩa nginya ũtuĩke atĩ nĩ ũgũka kũrekondi rwĩmbo? Harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũteithia mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai angĩenda gũgũtua kĩrĩa endaga gũgũtua ona kana nĩ gũthiĩ atĩa no arĩgũtua. Tondu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndaigua Mwathani nĩ anjarĩria rĩ, wa mbere ngĩamba ngĩmenya mũndũ wĩna mathĩna mĩgambo nĩ mĩingĩ ĩkoraga mũndũ ũcio na matũhũhũ. Rĩu thĩinĩ wakwa rĩ, rĩrĩa ndaiguire kĩũndũ kĩu rĩ, wa mbere ngĩamba ngĩciria nĩ ndanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo matũhũhũ. Tondu riu nĩ ndauga nĩ ngũina rĩ na nginya gĩa kũrĩa na ndeno nĩ thĩna rĩ, na kũina ti ciringi 5 rĩ, mũndũ ũcio thĩinĩ wake ũngĩmũthima ena matũhũhũ enamo. No ngĩra ngiuga niĩ njũĩ Ngai ndehĩngĩcaga, na okorwo nĩ mũgambo wa Ngai umĩte direct kwa Ngai, ũndũ ũcio no nginya Ngai atimize. Na rĩrĩa ndathire kwĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo ithe wa Victor,
ngimwira kioneki kiria ndina kio anjirire kaundu kahuthu muno na muthuri ucio hari ari ona uri utaramuona amwire Ngai amurathime tondu ni anjikirire meciria itari namo koguo ni ona ngithi kuri aciari akwa kumera ni ndamenyaga ndina kirigiriro na riria ndathire kuri ithe wa Victor na ngicoka akinjira uria tugwika kanitha wa Full Gospel wa Teachers kirati na Freria Teachers wa pastor wetagwo Richard Kihara ucio no wanjoire njeki ukihe kindu ukihe mbeca ugini support na mbeca nini tondu riria ndathire ngiiga kioneki giakwa metha-ini na magicoka makinjoya makimenya uria hana na magicoka makimenya thiini wakwa nima ni gukoragwo no ndu ucio ni macokanireire na makihe kiria maheire ngiona mbeca cia guthie studio nao aciari akwa ri riria maiguire nima undu ucio wi thiini wakwa na mathimo uguo makiona nima Wambui murwaru koguo undu ucio wi thiini wakwa na ni arenda gwika undu ucio ona baba agicoka muhuko na brother ciakwa makihe kiu kingi maheire hari undu mwe wagegirie ngoro yakwa tondu riria ndathire muini nie ndioe muini ndakwira ndagwirire nie ndiamenyaga ndeciragia nyimbo ikoragwo mabuku-ini ni ndathire muini umwe witagwo Jacqueline ainaga undu mweru akoragwo na ikuru haria Caribbean na riria ndathire ngimunengera mbeca iria ndanairwo ni andu ri mutumia ucio Ngai amurathime na mwambararie tondu mutumia ucio ndahingicire anjirire guthiaga u gugathio koguo ni rwimbo rwakwa rwa mbere ri hatiri handu ndahingicire ndathire studio direct na riria ndathire studio he muini witagwo Boniface Gicuru no njuge nta my brother he muini ndiraigua ta ndamumenya niwe uinite rwimbo rwitagwo niwe wambararitie ruhia rwakwa na iguru riria ndirire Boniface Gicuru ni nguina Boniface Gicuru mena my brother undu uria wagegirie ngoro yakwa nie ndia struggle na hindi yo mundu utara struggle Ngai ni arwagirira mundu manyitire video akinjoya makinyitana na my brother koguo nie ndiarehire video nie kindu kiria ndarehire no studio koguo no njuge thiini wa wini wakwa kana CD yakwa ya mbere ndiastragogire tondu ni nderite mwathani angikorwo Ngai niwe wanjariria ndukareke nyone thina tondu na haha thutha murerere wa ciana mundu e wika ni harito muno no riria mwathani anyitithanirie na my brother na Gicuru makinjoya video kiuma njaga muno Ngai akuhe gwitikirika no ne gukoragwo na challenges na ikoraga mundu itikoraga nyamu no nginya witikie no nginya witikie na ndugakue ngoro tondu ni kuri ringi mundu utungaga nyimbo na andu aria wakora wiciritie ati nio megukuhe kirigiriro kana nio megutuma kana nio megukumiriria kana nio megukenerera kiheo giaku ugakora ni gukihura marakihura na magakwiraga ona ng'ani ari okuo ni ainite na no tumuonaga maundu ta mau no acemanirie namo we nie ndacemanirie namo nginya ngidigina ona muthi njigua mundu akiuga ni muini ati nie ni ndirainire ngatuwe kanda ndaririkana ni kwathie na ndaririkana muini ucio munini yani horo wa muini munini ndaririkana muini ucio kuria ekugerera na challenges iria egucemania nacio ngamumereria ngamwira umereria ona ithuĩ turi okuo no nie ni hinya muno gukwira ndi muini no guthire handu mundu amenye ona mundu amenya kana akorwo ni ndirathiete handu Ngai ni andeithĩtie ngathie handu Ngai na ngaiguĩka kiria gi thiini wakwa hindi yo mundu anjite hindi yo ni ngurugama no nie ni hinya muno gukwira ndi muini niwe niki ni challenges iria ndanaina ndanona hindi yo ndaina ri ni ndanjirie kwendia CD yakwa wanzingia bangiitikia tondu ndiari na wira wa kuruta CD ndamiendirie njoro gitari ngimiendia ngiitikia ni kwendia na kururia kwendia na kururia na kamacini na riria ndonire andu ta mataragura ngihaka macangi ngihaka rangi uguo ninyendete comedy muno by the way ona ni thakite imwe na ngimenya riu undu uria ngwika nigetha andu aya metikire kunjigua ri na metikire kuigua ndumiriri iria ndiramarehera ri tondu target ya muini akeina ni gukinyia ndumiriri iyo niwe koragwo target ya muini ngimenya riu andu aya nigetha nguikara tofauti na andu aria angi ndoire ndangari ngikira we ukiuga nduguthera ndugwikira nguo theru ngimenya ndigwikira nguo theru gwikira ndangari njoke ndiohe uguo na ndihakanie rangi njoke nyumagare
ngiumagara ngithie Eldoret na tondu andu nimendete kuona tondu tufane ri ngimenya ni muragura ndiukaga ndihakite ngihunjia Jesu na rwimbo ru ndihakite ngihunjia ngicoka nake mwathani akindemera njira hindi o ciana ciakwa no irakura na mathina no maingi maria makoragwo na atumia singo Ngai aromurathima na mwiyumagiririe tondu ni kuri Ngai wa atumia andigwa tondu challenges ikoragwo inyingi ni ngiyumiriria ngitiga gukuona guthira ngiona gutura muoyo ngiyumiriria nginya riu ngicoka Ngai akindeithia hindi ndaikaraga Naikuru ndio Naikuru na ciana ciaku no kuire na ciana ciakwa ndinacio Naikuru no mami ni anyiteire muiritu uyu wakwa munene kogwo ni mami ni anyiteire nigetha athome tondu ndingiahotire kumuthomithia na brother ciakwa ikandeithiriria nigetha muiritu ucio athome na ugucoka ume atia Naikuru ukena guku tondu rehoka ndukumite Naikuru ndiumite Naikuru Ngai ni kiriga ngwirire kuma kiambiriria Ngai ni kiriga na ni wega muno kuruta wira waku we ukira kuruta wira wa mundu ni nigetha nyume Naikuru my brother ucio wetagwo Pastor Kiarie ni ndimwendete muno na ni twi close muno nake akihurira thimu akinjira nduthu riu hari okinyite ri ukana guku tuona kana ni ugucenjia ritwa by the way ni jiona mundu uranyona wa Naikuru ni ona andu ingi Naikuru moe ni ndakuire that is one thing no ndio muoyo na ndirakua na riwa andu ingi a Naikuru kuria nyumite niki kiahanikite nigetha message ni uria ndari muhinyiririku na ngiri mona ningi ukihaka maundu ma ukuhaka megwiciria arafu hindi yo nigetha ni andu gwiciria ndirenda kuga muno no gwiciria andu matia understand andu ngire gwikira launching ya rwimbo rwakwa rweru ri ni ndaretirwo down muno na Ngai ni ahete kibali tondu ndetete Amerikihara ko no anyona no wadirikana ndetete Boniface Gicuru ndetete Njoroge wa Macani na Ngai ni mwega muno tondu ni mokire Ngai ni ahete gwitikirika uhoro wakwa wa gwitikirika ndaguire maruini kogwo nduokire tuhu ndaguire maguni ndamenye undu o wothe ungenda muhuro uyu waraga riuwa gutire hindi ungi ingiwona kuri we my brother no nginya ngwe maruini nigetha Ngai ahe gwitikirika ogwo turoranite nawe kana ogwo uniwere ukamire gwa Gikuyu TV nigetha njitikirike kogwo ti kawaida igarimiriaga guoko kwa Ngai nima no my brother akinjita akinjira my sister ndona togo kuira Naikuru tondu hindi yo hinyarite urehaka maguta we mutheru fio na no raigua we mutheru no no racemania na aria muraria nao murathie nao handu makwira coke nyumba eko iharirie mana we ni withambite no ngoro yakwa ndietekirire ethire hindi my brother ni nginye point ya guthira ni mona ni ndonaga ni nguthira urerwo kiundu ni mokona ta wina ki tondu uri andu riu no agi nduri nginya na murata riu murata waku rona no Jesu na ni ono muthu no Jesu my brother akinjita akinjira ndera tucenjie riera twacenjia ri ni ngereire sare Jesu nyingi muno ngiuka kwa my brother kwari hindi ya December tugikikara na my brother riu twikikara na my brother ri niguo ru ndendaga guthie wira na manga na nginya ndiwe na manga ndinaku ngicoka ngira mwathani kwenda gwaku gwikike hindi ona nyite CD yakwa ya mbere na my brother ni arona ru ni hinyiririkire pio tondu ni ndiri ha nyumba yene ni ndika atia no Ngai witu ari o faithful ona twaga gya kuria nganengera ciana mai ta maya ngamera maya makirite irio ona mundu uri nyuaga mai yakuaga na rua riu na monyua maya ni ndirikanaga hindi ndanaire mwana wakwa mai karia gaka kanini ndono ndendaga kagangie kanua tondu mundu anyua mai ta ringi kunda mai maya ni ngũigua kanua gakwa ni gacenjia riria ndakanaire mai maya kanyue ko ire gikombe gagithambia mai akinjira mamu nataka chai no maithori ndaitire ngira mwathani mwana ucio arenda cai na tondu gwaku matuini ni uranyua cai ri mwana umuhe cai na Ngai ni mwega tondu atumire mutumia gwakwa etagwo nyina wa Njoroge kana endagia kamukawa Naikuru agiuka na cai mwana wakwa akinyua kogwo ni ngugoca Ngai wa iguru riria ndokire kwi my brother akinjoya tugikiaria nake tukiaria nake nie ni ndi my sister in law wikaraga US tukihurira my sister ucio thimu riria nderie my sister situation iri ndi nayo na we urathikiriria ha ngwenda gukwira u ndukanehoke mundu wihokage Jehova Ngai tondu mundu no agutirie ona nie no ngutirie no Jehova Ngai makumbi ndari atiga mundu nima na ndari hindi agaguconora akoragwe muhihokeku my sister ngimuhurira thimu akinjira thie gwake aikaraga Ruiru ngithie gwake
no nĩ ndaikarire ngĩkĩra Ngai nĩ wega na ciana ciakwa no ndĩrenda gũkwĩra wewe wĩndoreire ndaingatirwo thaa 3 cia ũtukũ haiya nĩũkũingatwo ningĩ ndaikarire kũu mwaka no rĩrĩa Ngai ndautire volume 2 rĩu ĩno ndĩnayo njerũ ĩno ndĩrauga andũ nĩ aritũ no nginya tũikare nao kana nĩ aritũ no nginya tũikare nao rĩrĩa ndathire kwa my sister gũgĩthi kĩũndũ gĩtangĩkĩmenya ũrĩa gĩathire ngiuma mũciĩ baba itũ akĩenda gũthĩnjĩra ciana citũ mbũri ngiuma mũciĩ ngĩkinya mũciĩ gwitũ kũrĩa rĩu kũu ndaikaraga twakinya ũguo no kũcoka twacokire ngĩra mwathani ithuĩ nĩ ithuĩ twacoka no yo ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ eke tũme tũikĩrie hanini gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga ũmũthĩ tũcereirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Ruth na nĩraigua rũgano rwake rũrathiĩ tarĩ gũthira ningĩ rũkambĩrĩria rũngĩ no kĩrĩa kĩrangenia no atĩ ona akinyĩte hau akinyĩte arĩ ona kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa atĩ maũndũ make no marĩagĩrĩra no nawe wĩ hau no ũkorwo ndũgereire nuthu ya marĩagĩrĩire na nĩ wambĩrĩirie gũkua ngoro nĩ ihinda rĩa kwĩtĩkĩra na kwenda Ngai na gũtua Ngai namba ĩmwe nĩ tondũ Jehova Ngai nowe ũngĩkũgarũrĩra mũtũrĩre na nowe ũngĩtũma ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno na kĩo gĩthithi gĩaku gĩkengakenge niĩ Ngetwo Makũmbĩ Pilot tũgũikĩria o hanini ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ nĩ tũracokereria mĩtambo-inĩ nĩgetha Ruth athiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwa mũtũrĩre wake nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Akioria Jehova ukumaninaneria mwena rĩa thingu ukumaninaneria mwena rĩa thingu Jehova gĩcokeria Iburahĩmu akiuga ũkayoria ũkayanithanĩtie Sodomu na wĩira wakwa nĩũritũhĩte makĩria nĩngũikũrũka kuo nĩgetha ngamenye nĩngũikũrũka kuo nĩgetha ngamenye Jehova kayogeke manina neria na rĩa thingu kayogeke manina neria na rĩa thingu Iburahĩmu ndatiganire na Ngai akĩũria Jehova mũkĩoneka 50 wa manina Jehova akĩmwĩra no ndĩmahonokie Iburahĩmu ndanogagia nĩ Jehova Iburahĩmu ndanogagia nĩ Jehova. Haleluya. Ona ndukana no kugiana na Jehova. Nginya hĩndĩ ũrĩteithĩka. Jakubu agĩania nake nginya akĩginyũka. Iagĩcoka rĩngĩ akĩmwĩra rakaruke na kũngĩkĩoneka andũ 40 nao nine itũũra Jehova akĩmwĩra ona kũngĩoneka 30 na kũmahonokia Iburahĩmu akiuga no gũcoka rĩngĩ na kũngĩkĩoneka andũ 20 kana wa manina Jehova akĩmwĩra ona kana no 10 no ndĩmahonokie Jehova akiumagara Mwĩre mũgũnda wa Ngai ona kũngĩkĩaga gũtingĩkĩaga ikũmi makĩturia maru marũgamie bũrũri Ngai arakarũke na ariũkie bũrũri
Udoria kiria era kanitha Oera bururi oera muthamaki bururi urugame Udoria kiria oera kanitha Oera bururi oera muthamaki bururi urugame Udoria kiria oera kanitha Oera bururi oera muthamaki bururi urugame Udoria kiria oera kanitha Oera bururi oera muthamaki bururi urugame Thengio muno mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũgacokereria mĩtambo-inĩ rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya gũkenga na nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheage mwĩhoko ĩgakũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgakuonithia atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na ĩgatũma wee wĩmenaga kana wĩhũthagia ũkamenya atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ amu ona muti ungitemwo ni uthundukaga ringi na muthenya wa muthi thiini wa studio tugatĩĩka muno gukorwo twina Ruth Mburu niwe mugeni witu wa muthenya wa muthi na nurakiigua rugano rwake ni ati rugano rwake ni ruraihu we na ukona ari na gikeno kia Ngai na githithi giake no kirakenga ni tondu wa kwihoka Ngai na mundu gwitwo Ruth ni ndirakena muno ni tondu ni ngenagĩra andu aria mahitukiire maundu maritu tondu mundu hitukeirio maundu maritu ri Ngai akoragwo akoragwo na mubango mwega nake ni tondu ni endaga akarugama muthenya umwe omiriria andu ake ni tondu andu makuaga ni undu wa kwaga mwihoko kwaga kiirigiriro taru ona andu aingi njiraga andu ngamera ona andu aria me thibitari ri aingi ao matiko mari arwaru makona murimu wa kimeciria ni kwaga agite mundu wa kumwira atiriri we ni undu wa mitunda ya Jesu ri wahonirio tene riu akaga mundu wa kumwira uguo akaga kiirigiriro na nikio ndirakena ni tondu he mundu rahe kiirigiriro akaigua rugano rwaku na akaigua ati tariu hena handu ndirenda tutiterithie muno we wahotire ni tondu kuri andu meciragia ati ciana no irerirwo ni muthuri no we wina ciana inya uhotete kung'ang'ana nacio no gacirera na ni ciana cia iritu no gacirera nyumba-ini ya Ngai twire uri uhotete kurera ciana ciaku wina mathina mau mothe ndaigua atariria ndambire ngimenya hitho imwe ngimenya ciana ici ciakwa na korwo ndacirehera muthuri muthuri uyu ni mane ya ukindehera mutu no mane atiriri nicio itithe ngira mwathani undu umwe ni ngwenda ciana ici kung'eng'ana nacio na hindi ria ndirang'eng'ana nacio ukorwo ingiriire gatagati na mwathani akiingira gatagati ciana ciakwa ngicirera nyumba ya Ngai ngicibundithia muyetu wakwa wa mbere ekite form 4 agathoma college na riu thaa ici arutaga wira Kiserian na ni ndiragoca Ngai wa iguru no mwana ucio ni oya atiriri nyina ni muhonoku koguo mwana ucio wakwa ni mandutire wira wa nyina kana ni muhonoku tondu amonire thiini wa nyumba ya Ngai ri nikuo kumaga indo iria njega na thiini wa nyumba ya Ngai ri nie no njage tondu no anjitie kindu na njage no Ngai uria uheanaga ri no anyumbire na ndehere na ndimarigicire riu nie ngimenya undu umwe mwathani nie ndaga ri nyumbagira ndanaga hinya pio he pastor mo wetagwo Pastor Esther akoragwo Naikuru kundu gwetagwo wa kiria Mawanga ndaiguaga nginya ndikuhoya Ngai ndakinyete handu nginya ngona gutire Ngai o ndaikara ngaikara maica ma gutetia Ngai o ndaikara ngaikara maica ma gutetia Ngai no muthikiriria wa Gĩkũyũ TV umuthi ndina ujumbe waku tondu no nginya ndige ndakwira ngikinyira na ihinda ria gutetia Ngai nie nguo yakwa ya mbere gwikira nguo ndironeka mutumia ucio anga ni mutheru ndairwo ni mutumia wetagwo Pastor Esther na Esther Ngai akurathime no tore muoyo na kiria wiriragirio tuike ugatuika tondu Esther aingirire gwake ithanduku akiruta nguo yake yothe iria njega akirutira nguo ithathatu nguo ingirogama nayo mbere ya andu na ndiconoke na riria ndathire ngimwira niu nie ni nguite ngoro na ndirona ta kuri Ngai tondu ni nginyite muico anjikirira irio thani ndingiria njikaire thi tondu ndenda guthi gwetha ciringi 10 iria ndirehera ciana ciakwa hwaini nigetha irie anyitaga uguo akanjikaria thi akanjira ndakwira ngaria na kogo onokoro pastor ucio ni ena part in my life tondu ni anyumiriirie ona anyumiriirie ri na nie ngakora ciana ciakwa tondu muturire ni urabatara mundu uranyita mundu guoko tondu riu ona ndatua nie ni thirite ri nie nyone ndiri ho ri
nie uguo ranyona ri hena mundu withi wakwa na ni aranibatara no ndamuonia nie ndire na hinya ri mundu ria tondu ni aranibatara ri ngomugucia atia no nginya ndeyumiririe no nginya nie ndihe hinya kana nindi kana ndiri ndihe hinya nigetha ngucie mundu ria tondu mundu ni aranibatara na ni ndamugucia ri he mundu iguru riakwa my brother Ngai akurathime wainire rwimbo ukiuga ni uguturanirwo na ni anduranire na inyue nigetha ndaturanirwo na inyue ri oyo uma thiini wakwa kinya haria riri na ngitumugucie tuthi tugucanetie nigetha tukinye kwa Ngai no ndikaiguire gikoro kana ndakuiguire gikoro thie kinya hau uri riu ciana ciakwa ndacirerire oguo mundu gwitwo Ruth na okay he handu ndikwenda tuharie muno no he handu wa gweta ati wakinyite handu kona muturire ta wagira no ugithio kiheo nyumba njega kundu ngiikara no utanaikara muno wiciretie ati muturire waku no wagirira riu ningi ugicoka gugithio ria gwathire tuteguteterithia muno uria gwathire no ni ati no wacokire ukiingatwo nyumba iyo yani na ungiingatwo ungikorwo uititwo kundu kwega ukaheo kundu kwega gwa guikara kana ugakorwo wina maisha mega ucoke ningi ucokio ta ucokio zero no igua ningi ta riu ningi riu wakwa ngoro ringi ona hari urehokete Ngai ukaigua riu ningi kai ndirehokete kai ningi andiganiria ringi iyo kana we ihinda riu wari kuire atia thini wa muturire waku ihinda riu nie ndiari kuire ta ngoma no ndonire Ngai Ngai ni arutaga mundu gitiine ta giki njikarite akamuikariria tiri-ini na we niwe waikara tiri-ini no Ngai arimeinia Ngai we wauma gitiine waikarira tiri kana wauma uriri wakomera thimiti we wakomera thimiti na Ngai arimeinia Ngai no niwe wi thimiti-ini koguo hindi yo wi hau thimiti-ini ri hari undu umwe ndiramenyire ndirari thibitari Rang'ata ndirakomete wodi Rang'ata na ndirari murwaru muno by the way ona ndirekiragwo thakame hindi yo ndirekiragwo thakame ndi gitanda-ini ri mwathani niguo njariirie na ciugo iria njariirie nicio ndirenda kwira muthikiririe wa Gikuyu TV hindi yo we urona to kinyite ri he mundu takinyite na mundu ucio ni arakubatara hindi yo riu ndonire piu ni ndakinya muico ni ndauma ningi kou ndaumire oria ndaumire kwa muthuri wakwa ndiga gitigwo itari kindu koguo nawe wanyona ndi hau unginyuma thutha no kumaka no Jesu no mwathani iguru ria maundu mothe Jesu no mwathani tondu ni anjikirite riri thiini wakwa na ni njiraga Ngai arogocwo amen ria ndaumire kwa muthuri wakwa umuthi o niguo hana na okorwo he mundu wina thayo na hinya muingi mwite Ruthu tondu ni ndi na rucio uguo ranyona hana mahena mundu utari na kirigiriro hindi yo ndathire thi ngiona ni ndathira ngiaga kirigiriro hari undu umwe mwathani andeithirie na hindi ndimire kwa my sister riu ndathie ni ndarwarire nda na gugituika ni nguthinjwo ona muthi uturarie nawe mweri 20 niguo ngamenya kana ni ndirathinjwo koguo no muthi uyu ndiui but ni ndiretikia Ngai ati ndire na kahiu ndiraigiririrwo tondu kwi Ngai matu-ini witikio wa mundu no ikagia mundu mbere hindi yo ndi wodi ngomete ri mwathani ni anjariirie na uria ugaga Ngai ndaragia Ngai ni aragia hindi yo ndekiragwo thakame ri mwathani anjirire ciugo ici ndugacoke kundetia no kumania na hau ri coka kunjokeria ngatho we muthikiriria uraigua Gikuyu TV kuma muthenya wa umuthi okorwo we muhihinye na no igwa thiini waku we mumitore kuma muthenya wa umuthi coka gucokia ngatho ndugacoka gutetia Ngai tondu Ngai ni urenda ni Ngai ni ndirenda makombe na Ngai ni ciana ciakwa ni irenda guthoma ndina ciana igireira isukuru na mwana we standard 8 na ndina mwana we 3 kau ndatigirwo nako ke ka mieri 7 baba wa Gikuyu kari ka mieri 7 mwana ucio nere abatara guthoma na ni ndoreitwo ciana cio ndorete ni iguru no mwathani ria ndari wodi-ini akinjariria akinjira ndugacoke kundetia no kumania na umuthi ri njokagiria ngatho ngeje gucokeria mwathani ngatho Ngai akindeithia nginyitana na pastor umwe nie ndie ndacobe na pastor wendete mundu nie ni jamanite na challenges nyingi muno no ndirakiuga ni othe na pastor ucio akinyita guoko akihoya tagwo pastor Njoroge wa Thika kanitha kau niko thomaga ke haria Thika Kiganjo akinyita guoko muhunjia ucio akihoera akindathima acirika makinyenda riu we uraigua ngoro yaku tegwite ri tathikiriria ngwire ndugacoke gutetia Ngai nigetha riri muthenya icio
ukomete kana uturĩtie maru ukirira maithori ugitetia Ngai ri ta webundithie kuma umuthi kurira maithori ukira Ngai no wagereire kana ni urarĩire we ni urarĩire no Jesu ari ogite-ini amen turia maru wera Ngai no wagereire thengio muno rugano rwaku ni rurangenia muno na ni rurathie wega muno na no nyendete ndu wa mathaa maitu mathiete mathirĩrĩire na no nyendete riri ugitwaranaga na maundu mau ri uhotete atia gukorwo ati maundu no maragukora maundu no marakugitira hinya no urahota guthie studio na ukaina ukagathiriria Ngai ngwirire undu umwe Ngai ni aheaga mundu kibali ona ore otarie ona waingira oguo kiugo kingi kiugaga ati no atume uria nire na muthamaki makiendaga na matekwenda nie ndi uria Ngai ekaga Ngai ni kiriga taru cindi ino nyinite andu ni aritu hindi ria ndaiguire muini riria araigua koina ri undu ucio ni witaga muini kiho kiundu kiu giukaga ikara ta kirenda kumuita na undu ucio atarekererie nite mundu renda guthie gwiteithia mundu ucio no nginya athi kioro nigetha eteithie riu nake muini riria aigua ena kindu arenda ku release no nginya ki release ndirenda kurathima my brother to renda hurire my brother thimu etagwo Njuguna ngimura riu nie ndiraigua ta ngukua to ni ndirenda kuina na ndiri ona ki akinjira guo renda niguo gwika akihe mbeca cia kuina akindehera studio nie ndie ndagiginyana ni tondu wa kwihoka Ngai akindehera studio agicoka akindehera video ngiruta rwimbo ruru inagwo andu ni aritu na gitumi gia kuina andu ni aritu ri tondu andu ni aritu makombe no wana andu na nikio ndakwirire ndugakue ngoro na nikio ndi itakuite ngoro na nikio ndi na courage ndi mbere ya andu ngimera andu ni aritu no nginya tuikare nao okorwo njugite ni skuma ndirendia nyendie skuma Ngai angore hau we warie no ni skuma ndiraria ndirendia no manake hoto ni ati atiriri gwakwa hoi-ini ri no kiri nunga gitunguru na ngwendie skuma icio ndiciendie na Ngai ni mwihokeku muno makombe amikaga sure ni meiria iraria oru iguru ria ahothagira o icio akauga we makombe ni murathime riu twina ndagika imwe ya kumiriria mwiroreri haria mundu ringi ukoretwo akigerera tumaundu kana muini ukoretwo akigiginyana agakorwo ni ageretie maundu muno na akehoka andu ringi andu makamufail ndagika imwe tu nigetha tombe tuthie buriki riu we muini mwenzangu ngwenda gukwira u ti mundu wagwitire ona ti acio muriganitie nao magwitire we uria waiguire we wika na gutire mundu mwaiguire nake no undu uria ngwenda gukwira ni uyu ona kana withi pio nduroneka ta uramenyeka ati ona ndungiona nginya chance ya guka ta haha ndi hari undu mwe ndirenda gukwira ndugetikire ngoro yaku ikue na ndukanaturie maru maku urire maithori utetie Ngai mwirage mwathani ona korwo ndithi urio Ebenesa amen uko ni wa Eko TV murori wa Mugikuyu na tabarire ria wendete muno tabarire kuhe kirigiriro igakuhe mwihoko nigakwira ati rucio rwaku rukoragwo rwi rwega kuri umuthi tuthiete na mbere wega na mugeni witu agetwo Ruth Mburu muthenya wa umuthi na no aigua uria atuhe rugano rwake na ngwiciria onawe wi hau mwiroreri wa Eko TV no mberia kwiyenda na kwiyukia uria hana ni tondu wenda Ngai na wamutua na mbemwe gutiri handu kana gutiri undu wendaga gutuika utagatuika ni tondu Ngai ni wokinyanagiria maundu tukomba gwikirio hanini tugicokereria ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha tabarira yo muthi ya gukenga nigetha makombe pilot tukagithie haraya tondu ngwiraga kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria Dina Jesu, dike sigera.
mwĩhokeku njamba ya ita nũngiuana tawe njamba ya ita wi mũtheru njamba ya ita wi mũtheru njamba ya ita TV Mũrori wa Mũgĩkũyũ tugacokereria mitambo-ini na nĩ gũtiriha turatiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ona ndakena na ndaigua ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahunjĩrio tondũ ona niĩ nĩ nyenda kũhunjĩrio ũrĩa ngoragwo ngĩkũhunjĩria ngakũhe kĩĩrĩgĩrĩro ngakũhe mwĩhoko nĩ tondũ ndĩrona mũtumia ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio nĩ endete Ngai akamũtua namba ĩmwe na Ngai akehoka Ngai o ũguo hana na agacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa amũtuĩte no nawe wĩ hau nĩ njũĩ atĩ no ambĩrĩria kwĩenda ona wĩra ũcio ũrutaga either nĩ wĩra wa nyũmba ũrutaga either nĩ wĩra wa mũkawa kana nĩ wĩra mũhũthũ mũno
wandikitwo ambeia kwenda Ngai ni tondu Ngai o hau uri no ho Ngai egukurathimira na riu mundu gwitwo Ruth ni kurikiriria turarikiriria ndungiaga andu eri atatu ngiuga atiriri hindi na ng'ania ni anyitire guoko ucokerie ngatho kaigire tu urore kamera eri ucokerie andu eri atatu ngatho na tugicoka tukirikiriria ukituhe kiugo kimwe gia gututigana kio kiugo kia muico ni giko kina bata muno wa mbere maundu-ini mothe ngwenda kucokeria aciari aria manjiarite ngatho tondu tigane aciari acio mandereire nyumba ya Ngai ona ndingiri haha koguo mami na baba ithe wa Miri na nyina wa Miri Ngai aromurathima amen ndire na kindu ingimuhe no ndamuhoera gutura muoyo amen hari brother ciakwa tuciaranirwo nacio Pastor Kiarie Ekitengera my brother na my brother onge athomithagia secondary Ngai aromurathima na wega wa Ngai ndukana mweherere hena pastor uria unyitite guoko etagwo Pastor John Njoroge Apostolic Faith Church Runda haria Thika pastor nawe Ngai akurathime tondu he ndeugite ona gutire Ngai akenjera we ni wowe gutire Ngai no mani ate kwina Ngai hena mundu itangiriganirwo niwe uguo ranyona ndi ha studio kakenane nie ni mutumia wa Pastor Kiarie etagwo Wangari kana nyina wa Mburu nyina wa Mburu Ngai arokurathima tondu nima ni unyendete na ni unumboyagia ria ndaigua ta ndakinya muico anyandikigira ka message gakanjikia mbere utie mundu tagaga hinya na njoke njire Pastor Esther ena Ikuru ona we Esther Ngai akurathime na ndukanaume kwa Ngai riu ri he mundu wakwa na ha aigua wira uyu no nyende urutwo gwitu kanitha-ini no nyende mutumio ya tucerere ona toinire kanitha-ini na tumuone tondu andu aingi meciragia hindira mona mundu TV ni meciragia mundu uria ti wa biu aca ndi wa biu ari andu maracemanirie na nie handu nginya ni marahutahutagia utari kundu ati atumoneka ndi wa biu koguo ri he mundu ungikwenda kwao kanitha-ini kana ungienda uthi urute wira uyu kanitha-ini kwao mundu ucio ungimumiriri angikuruta ku wa mbere ndi muoneki na ngoragwo Thika na no ndimuheire namba yakwa ya thimu nigetha ndute wira ucio tondu nyenda kwanja kumiriria atumia mutigakue ngoro ona muona ta muthirire ri ni gukoragwo Ngai wa atumia njoke njire Gikuyu gitu giki kiraigwa Gikuyu giki guku ndi gwa Kikuyu TV we mugikuyu urathikiriria Kikuyu TV ni hari undu umwe njikirite muhuri Ngai ni wa Gikuyu na Ngai ni atwendete na Ngai ni aturumbuyagia makumbi koguo ri unginibatara ri ni ngukuhe namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0714 437 469 micokere ringi 0714 437 469 namba ino gukunyita nayo ona wahura namba iyo ukunyita Ruthu Mburu kanitha uria ugathie Sunday ni thoma kanitha wa Apostolic Faith Emmanuel Church na wiku we haria Thika Kiganjo Runda handu hetagwo Runda opposite Runda ri woka hau ri ni ugukora pastor wakwa wetagwo John Njoroge ni bishop ni ukongora ku thengio muno na Ngai akurathime amen thengio muno mwiroreri witu we wakorwo wina ithuĩ thiini wa tabarira ya umuthi ya gukenga ni twakena muno na twacokia ngatho ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarira ya umuthi na ni thengio ni tondu waku we waikara hau wathuthikiriria watwirorera na wagia na mwihoko na kirigiriro giati rucio rwaku ni rukwagira na ni rwega kuri umuthi nie ndiri undu ungi ngiongerera ni tondu mathaa makwa ona mo matiranjitikiria guthii na mbere no njugire tora mugikuigaga thii na wega na tigona wega itingegiria tukona na rucio tukehoka ati Ngai ni agutuhe thayo na ugima wa mwiri na tukinyeria muthenya wa rucio witikire tugacemania ringi o haha mitambo-ini ino twendete ya Gikuyu TV thiini wa tabarira ingi ya gukenga nige Makumbi Pilot Ngai akurathime nawe mundu gwitwo Ruth amen Ngai akurathime muno no thi na ngeithi citu wathie kuu Thika nginya kanitha-ini wanyu wa Apostolic utugeithanirie muno no mere tumendete thengio ndacokia ngatho amen Madina Maijia, itira koni nage mwenawe, sira ndiro tia kwana ile ika, tatu dikai waile kanero, tatu dikai niye waile kanero, umeke kwikai waile kanero, umeke kwikai waile kanero, ikaje sira nero ile nero.
kaniro kuona kia ule tareinya dumeriria na ereira gai nyokete dumeriria na ereira gai nyokete umenye kwigai waire kaniro umenye kwigai waire kaniro ikaria tiraniro iria tiranire todu nikai waire kaniro todu nikai waire kaniro Kaniro